Bamĩrĩ iria igũkorwo ikĩgunĩka na mũbango ũyũ nĩ bamĩrĩ 17,000 iria itarĩ na ũhoti o wothe wa kwĩmathĩra kahinda-inĩ gaka kũrĩ na homa ya COVID-19, bamĩrĩ 15,000 cia andũ arĩa makoragwo merĩgĩrĩire mawĩra ma o mũthenya, o hamwe na bamĩrĩ 10,000 cia andũ arĩa marũgamĩtio mawĩra. Dataset ni kazi iliyofanywa tayari, sio jana, mwaka uliopita na CHVs wakati tulienda Laikipia yote katika miji yote wakati wa kusajili watu ama kuwauliza wajisajili na NHIF. Gavana Nderitu Mũrĩithi augĩte matanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 264.5 nĩguo gũtigĩra bamĩrĩ ici nĩ ciakinyĩrwo nĩ ũteithio ũyũ wa irio kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Oho Mũrĩithi ongereire na kuga ũteithio ũyũ wa irio ti wa andũ othe no nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria bamĩrĩ 40,000 iria itangĩhota kwĩmathĩra ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna homa ya COVID-19. It is 40,000 households who are the most needy. So it is possible that you are not on the list. And the reason is that you are not amongst the neediest. Now, I want to ask of all of us, in this time of crisis, to be fair to one another. These 40,000 households are the most needy. It is not every household. Kũringana na minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti ĩyo ya Laikipia, nĩ kũrĩ na timu ya andũ ĩrĩa ĩthondeketwo nĩguo gũtigĩrĩra mũbango nĩ wakinyanĩria na njĩra iria yagĩrĩire, na oho nĩguo gũtigĩrĩra bamĩrĩ ciothe 40,000 iria ciandĩkithĩtio mũbango-inĩ ũyũ nĩ ciakinyĩrwo nĩ irio. Is people who have been laid off as a result of this COVID pandemic. So those ones, we are also contacting their former employers, collecting data and ensuring that they are also in the database. So right now, our teams here and in Nyahururu and in Laikipia North are working on verifying the list that have been we gotten data from the mJali registration. Mũbango ũyũ wa kũhe aikari irio cia bũrĩ no njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩhĩmbĩrĩtio nĩ thirikari cia kaunti itiganĩte itemi-inĩ rĩa kũnyita thirikari mbaru mbara-inĩ ya kũhũrana gũtamba kwa homa ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.